we mwega ona ni ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarira ni reke twaranirie ithuothe no twitikanĩrie ati ti hingo ciothe muturire ukoragwo wenywe ni hari hindi gukaga huhukanio no gakora ati muturire nduri uria urari niguo ka maundu utarehaririirie na tukenda kumenya atiriri mundu agirirwo ni guikara ati nigetha hindi ria guoka ta riu ni gukaga ndwari ndihuraga hudi no gakora ati andu acio matirehaririirie kana ndurehaririirie nduri na mbeca kana nduri na uria ungihota yani ugakora hena mutukanio wi agia ho thiini wa muturire waku kana kwagia na githagathago tondu ni kuoka undu utaregerigereire na ndwihaririirie gupambana no horo uyu no ndu uyu na koguo ugakora ati andu aingi muno nimaragerera morito maingi muno no ugakora mundu ucio nginya neragerera morito make meciria nundu wa gukorwo ati ndarehaririirie kuhurana na hindi ria mahinda maritu moka thiini wa muturire wake iyo niyo ndereti tu ya muthenya wa umuthi no tutanambiririe njokie ngatho kuri Equity ni undu wa kunyitirira na team ya reke twaranirie kumurehera ndereti tu ya muthenya wa umuthi na ngwehoka no murathie na mbere na guteithika na guthoma maundu maingi makiria ni undu wa ndereti ici tukoretwo tugikurehera o muthenya o wa Tuesday o wa keri koguo ni tuthii na mbere na kunyitanira ona ni no hothomagira giki ngwiraga giki ni githomo ino ni university koguo reke twambiririe ndereti itu thiini wa studio turi na Madam Ruth Karaja ni Bank Assurance Manager Equity na turi na Newton Buru nake ni mutarani na ageni aria twina thiini wa studio muriega twega thank you muno reke twambiririe ndereti tu ya muthenya wa umuthi Newton Buru ndenda kwambiriria nawe ni twari uhoro wa huhokanio iria ciukaga thiini wa muturire no ngorwo hi dinarikia guthathaura ndereti ino turikia gututhathaurira ndereti tu ya muthenya wa umuthi turaririria uhoro wa kwihaririria kana kwihaririria wewe mundu kiumbe ni undu wa maundu maria makoragirira mundu hinahi thiini wa muturire ni maundu ta mariku uguo ni njuge atiriri tugaga atiriri ni gukaga gitaraire nigukaga gitaraire kana nigukaga kirumo tuko uko ni uraire wega na ugicoka gukira rucini ugatungana na maundu mange marito muno maundu ma muthemba uria ndiriga ni atiriri tari for example no uko wi na nyumba na ona ni urikirie mihango yaku ya muthenya na wakoma ri utuko ukore nyumba ni gwatire ke ni gwatire mwaki ucio ni undu umwe ungiuka ugutukanie muno nginya urigwo kwambiriria muturire ha ringi wahota ku lose a family member no losing a family member in very mysterious kana painful na difficult circumstances ucio ni undu ungigukora wa na ihenya ringi ona ni mundu urathiite murimo eja ya bururi kana ni na kundu utangihota nginya gukinya maundu magagukora ma na ihenya maundu mangi maria mokaga ni ta maundu ma kuiywo ni ici ni ndaneka uguo personally ani wa Kamau ngapaki ngari handu ono umuthi kuma mwaka wa 209 nduraga ndagera hau no ndoraga kana yacokirio maundu macio mangi ni indo iria tuhuraga biashara nacio ringi kindu kiu gikaga kuruta wira na wina mathire wina maroni wina maundu maragutindika maundu macio mothe ni maundu ma emergency no maundu mangi namo tukuaga rimwe ta ma emergency no ni magirirwo kwihariririo in a better way ni maundu ta kugia mwana tondu ona mo hindi ria moka thutha wa mieri kenda ni ukoraga andu ringi ni maramakua ta maundu ma emergency no undu ucio ni ungirekete atia ni ungirehaririirio no ucio ni undu ungirehaririirio no ona guo ringi gukire andu ukoraga wakona ni undu wa emergency maundu ma emergency maria tungeria uhoro wamo ni maingi muno mangi ni ma mitino ona kurio maundu ma emergency ma wega still to no witwo handu ni urabatara guthie ho no nduri na kindu ya gutwara ho uguo kwi maundu ma emergency moru ona mangi ma emergency ma ikomemega thank you muno Newton Buru ni undu wa gutu thathaurira ndereti tu muthenya wa umuthi njuki kuri we Madam Ruth Karaja thiini wa bururi uyu turiri tondu turi guku bururi uyu na ni tuyaine akenya tuyaine muno ungiurio no uge andu ni makoragwo mari na wihariririe wa ucio wa uncertain times yani ati kiundu giki kiragukora ni wihaririirie kana ukoragwo ukahana wa maka nitagukumakia kiundu kiu gia kumakia ni thengi muno Njeri no nyende kuga ati Kenya tutiharirie ona hanini percentage area iharirie ni 2% koguo ni urakiona percent ino ingi uria
iri exposed na gitumi kia kwaga kwihariria ni undu wa itumi itahanaine mundu noke akwire ati ndiharirie tondu kwigita ni kwa andu aria mena mbeca tutiagirirwo gwiciria na meciria mau tondu ithuothe turi itonga he mundu ngi angikwira muturire wa thaici uria turaikara ni muritu muno kogwo priority yakwa thaici ni njethe mbeca he ciana ciakwa irio ndimatware cukuru no mbeca cingitigara ri no thie ndigegite undu ungi andu moraga ni kwaga umenyo no ukorwo na mbeca no we hau uria yuria atiriri nguthie ku nigetha hote kurigitwo nguthie kambuni iriku nguthie kanitha nguthie bengi kana ni ku nguthie na maundu ta mau no riu maundu ni macenjirie na magituika very simple yes thengio muno njuke kuria geniretwo na uthini wa studio njuri atiriri niki gitumaga maundu maya makore mundu ta riu uguo uncertain times ici tuleta uncertain times ri na maundu mariku macungagiriria gukorwo ati maundu maya ni marakora mundu thini wa muturire maritwa ni Wanjiru Aritho mukuria mukura-ini Nyeri na ngenda kuga uhoro wa maundu maria matukoraga tutehariirie ni maundu maremaga kugiririka ni tondu ringi ta riu ni kurari na kindu gitagwo covid na covid gutire mundu ona wamenyaga iroka niki yani andu matimenyaga kana niki hukanio kia murimu gutire mundu wamenyaga niki ona aria ataramu meiguru muno koguo ni undu wakorire andu mena matehariirio na hanini no gaikora mundu wi wira angi ni mabutwo mawira ni tondu aiko gatherings ni ciagirio kana mururungano ni wagirio haria uthia kurutira wira ari angi urerwo rutire wira muciri ringi ukerwo no utige koguo uiko ni urari no horo na wa guthomithia ciana ona kurihira ciana ona gutwikite ciana cikare micii kurio mabataraga guthoma ni tondu kukiri na mathomo ma mitambo na no mabataraga maundu maingi koguo ni kuri na undu cio cia gukorwo ni wakorwo ni undu no ndu uyu kurutia ku na niho hihi ingienda na guka kuri mwena wa Madam Ruth njuri atiriri ni atia mangiteithia society ni tondu marita equity mangiteithia ta society riria maundu ta macio moka maria fiu mwanadamu ndangihota kwigiririria thengio muno tutanathie hau ne Kenya bejuke kwa ari Newton Mburu njuri atiriri kimeciria tondu ni njui we mutaranire no ndiraga na maundu ma meciria ri kimeciria ingihota atia kwihaririria ni undu wa maundu mau tondu ndingihota kugiririria maundu mau no hote kwigita nigetha maundu mau matikana nine kiuria kiu giaku ni kiritu Njeri na kiritu haga ni tondu wa riri one turaiga maundu maya ni maundu materigirirwo no kimeciria ungienda kwiharagiria ni tondu wa maundu maria mangiuka mahina hiri hindi ciothe ugaset meciria maku ati undu no uke na maundu moka makoraga makoraga andu tondu andu aingi hindi ria makoo ni maundu macio tureta mahinahi mundu atukanagirwo akaga guko settled ono ngiakambiria gwetha gitumi kurationalize he ungi ono ngeciria ni kurogwo gutumite maundu macio mamukore ungi ageciria ni maundu atekire handu hana nimo matumite maundu macio mamukore no ona mundu ungi agathinika muno akaga guko stable tondu areciria ona ni kaundu atekire ka muthemba muna no maundu maya ri tukaga guko twina kindu twitaga absolute demands ati maundu mothe muturire hindi ciothe no nginya uthie nywe hindi ciothe ugukorwo ni uratiga gap ati maundu no mage guthii uria ugwiciragia no mathie tari for example tuge uhoro wa kuhanda tiga kimera giki tuoneka ta tukugetha ri andu ni mahandite imera nyingi muno haha gatagati-ini imera cigana ona no o mundu akihanda akoragwo akirigira ni arika atia ni arigetha na mundu ucio umana kirigiro ni arigetha ri ni tuge ahandire ngano yaiyura mugunda ahanda mbembe kacigana ona na ni urimithitio na tinga ciaiyura mugunda wahanda itunguru weka atia na wacoka wahuruka handu wina kirigiriro no hindi o kwirigiriire ukona mbembe icio ni ciatuika itunguru agiko meciria maku materigiriire ati no ugethe kana wage kugetha tondu hau niho ndiriga meciria mangehonera ati to nginya maundu mathii uria gwikaga atia gwendaga no ngethe kana ngaga gwika atia kugetha haria tugaga atiriri ona mundu akwira ni mwatigana hwaina mukona rucio ri ukongerera ukaiga ngai eka atia ngai enda hindi ria wekira kaundu kau ka ngai enda hindi ria maundu maga guthii uria ukwirigiriire already ni ukagia na consolation
ya kuga ati kuria na rucio rungi no ngageria gwika atia there is another tomorrow no andu aingi hindira maundu marituha mundu ahanaga ni aguruka ni atukanirwo ona rĩngĩ mũndũ ũngĩ akegera ngero wanona rĩngĩ for example mũndũ ahĩrĩirwo nĩ nyũmba onake akaiga no eikirie kĩ mwaki-inĩ ũcio aheane tondũ rĩu maũndũ mothe arona akaga kuona future na akaga kuona mwĩhoko akaona maũndũ mothe nĩ meka atĩa kana mũndũ arucĩte mũndũ onake agatengera bara akeikia rũĩ kana akeikia bara-inĩ onake arangwo tondũ mũndũ ũcio nĩaga mwĩhoko no hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha mũno mũndũ agĩrĩirwo kuoya na mwĩhoko atĩ whatever becomes hot will cool down ukagia na mwihoko ta mwana wa ngũngũni tondu ngũngũni ona ongerara ũgĩicina tondu twagĩicinaga tene na maĩ harĩa ũkeyũmagĩrĩria tondu the mother bed bug always could tell them hold on my children whatever becomes hot will cool down nĩkĩo itathire gako mũtiamenyaga tondu nĩ cireyũmĩrĩria nĩ irenyitĩrĩra reke twambe tutithie ndereti tũ hanini nĩgetha twacokererie tumenye atĩrĩrĩ insurance nĩ kĩ na ĩtũteithagia atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre thĩinĩ wa kwĩharĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa tũra deal na maũndũ maritũ thutha kahinda gatarĩ kũraihu.